Aikari a matũra maya matatũ maugĩte nĩmanogetio nĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ona thengia ya matũra maya gũkorwo mathiũrũrũkĩirio nĩ maabithaa a borithi. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo thirikari ĩgĩtũhang'ĩra mwena-inĩ ũcio nĩ tondũ wa ngorwo nĩ ta gũkũ twĩna administration ũgĩtua kũrora ngorwo nĩ ta haha Gacarũ nĩ harĩ na police post ĩrĩa ĩrĩhagwo na mbeca iria tũrutaga igoti. Thenge-inĩ nĩ itũra rĩmwe aikari marauga matũraga mohagio barabara-inĩ hwaĩ-inĩ makĩinũka kuma mawĩra-inĩ mao, ũndũ ũrĩa ũramacũngĩrĩria kũhinga biacara ciao tene. Kuma Gacarũ kwĩna borithi ciĩkuo na ndũgathiĩ borithi nginya ona ũngĩthiĩ nginya thaa thita cia ũtukũ gũtwara mwana thibitarĩ ndũngĩcemania na mũborithi barabara magĩthiĩ kĩrĩa no njĩra ĩyo kuma thaa ĩmwe ndũngĩhĩtũka nĩ kũhũrwo ũgĩtunyagwo na wathiĩ watwara riboti harĩa borithi gũtirĩ na ũteithio ũngĩteithĩka wĩragwo reke nĩmegwĩka uchunguzi ũcio ũgathira ũguo. To ũici tu, nginya ciĩko cia andũ kũragwo na njĩra ĩna magigi cithiĩte na mbere kuongerereka matũra-inĩ maya. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ cũcũ wa mĩaka 87 ũrĩa mwĩrĩ wake ũkorirwo ũtetwo mũgũnda-inĩ wake ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ũtarĩ nguo, arĩ na nguraro njũru gũkĩrĩkana arambĩte kũnyitwo kĩa hinya mbere ya kũragwo. Aima njaga no ũhoro ũcio nĩ wandua nda mũno ndoria atĩrĩ njaga ĩyo hihi aima ũguo ekwanĩkĩtwo ũguo gwĩkagwo atĩa ũguo nĩguo wamakia na ndatuĩka nda mũno na ũhoro watũma ndĩre mũno na ndaigua tha nyingĩ mũno ndoria atĩrĩrĩ rũciaro rũrũ hihi nĩ rũrĩa tũciarĩte na nda ici citũ rũgwĩka gĩko ta gĩkĩ ĩ tũkũherana na kũmehia marĩa twĩ namo. Ũndũ wa mbere rĩu ona ndigeta cũcũ rĩngĩ niĩ ndĩrokaga ndeta cũcũ witũ ngona ka ndona mami witũ niĩ ũguo niĩ kũringana na ũrĩa ndaigua aima na nguraro ũrĩa aima mũnyite na mũtwe nĩekũ aima mũgũthe na maitho anga maima marute niĩ ndinahota kũmwona. Rĩu aikari nĩ macakaĩte ciĩko ici makiuga nĩ ikuũ ithatũ cionekete ica ikuhĩ na gũtirĩ mwĩkũĩrwo ũnyitĩtwo. Community policing ĩtuĩke ĩkĩrĩrwo okorwo nĩ ya maitũ aya wamenya ng'ania nĩ areka ũna thiĩ ũriboti tondũ wakira nĩwe ũgakorwo rũciũ. Ta rĩu ona ũici wa ngũkũ gũkũ wĩingĩhĩte mũno a maitũ matirarĩithia ngũkũ gũkũ mendete ciothe. Nĩ gĩko gĩtigĩte aikari a itũra rĩa Mũcũngũca na kĩeha na kĩmako kĩnene makiuga rĩu nĩmanogetio nĩ ciĩko iria irekĩka itũra-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũcũngũca Kĩharũ kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.